Nĩ gũcoka thoko rĩa kerĩ na mũthenya wa mwanya mambura-inĩ maya ma Bathaka. Peter Mbũgua akĩoha bĩngũ cia maica rĩa kerĩ na mwendwa wake Annie Wangarĩ. Endwa aya erĩ makĩnyitithanĩrio kanitha-inĩ wa Christian Fellowship Foundation kaunti-inĩ ya Kajiado. Arĩ mĩaka ĩnana mĩhĩtũku, thutha wa Peter gũtigwo nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake Virginia Wambui Otieno mwaka-inĩ wa 2011 na gũtiga Mbũgua arĩ mũthuri wa ndigwa. Ũhiki ũyũ watigire andũ magegete amu Mbũgua arĩ na mĩaka 25 na Wambui nake arĩ na mĩaka 67 na gũcũngĩrĩria ciana cia Wambui kũrega kũmwĩtĩkĩra ta ithe wao kana mũthuri wa mami wao amu marĩ akũrũ kũmũkĩra. Ona kũrĩ o ũguo, mĩaka ndĩarĩ kĩgiria gĩa kĩhiko kĩao kũgacĩra, no thutha wa gĩkuũ kĩa Wambui, mũtũrĩre wa Mbũgua nĩ wacenjirie na thutha ũcio Mbũgua akĩingatwo mũciĩ-inĩ wa Wambui Matathia kũrĩa athamĩire mwena wa Gĩtengera. Ya hawa watu ya kwamba hii Na ũmũthĩ Mbũgua nĩ ambĩrĩirie gĩkũnjo kĩerũ kĩa mũtũrĩre wake thutha wa kũrĩa mĩhĩtwa na mwendwa wake mwerũ Annie Wangarĩ. Imekuwa tu mzuri kama hiyo ingine, hata hii ni zaidi hii hata ni zaidi lakini imekuwa tu mzuri kama hiyo ingine. Harusi ilikuwa mzuri na nimefurahia sana kwa kubarikiwa ndoa yangu. Rĩu nĩ thabarĩ njerũ ya gwaka mũciĩ rĩngĩ amu Mbũgua atanahikania na Wambui nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ ũrĩa atigire thutha wa gwĩka ũhiki na Wambui na Wangarĩ rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire ithenya rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wanjirũ wa Mwangi.